na githomo giu gitigetie thikũ nyinyi muno gikinye na ngavana witu nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ngari o sub county nĩ tuonaga ngari o ngari thiũrũrũkaga kũu nĩ tũrakũria kana no wĩtĩkĩre ũtũhe ngari o sub county tunyite youth aitũ mathi makĩinaga nyĩmbo cia akũrinũ makĩrũgamaga taũni makanĩrĩra gĩthomo gitu kĩa mũthenya ũcio kana mũkuona atĩa mũtikĩhora rũhĩ rwega rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ngavana witũ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na rĩu tondũ nĩ tugire nĩ tũkire gũgwĩtĩra gĩthomo tũtigũgwĩtagĩra na kanua gatheri nĩ tũrĩ na certificate ĩrĩa tũgũkũnengera ihinda-inĩ rĩrĩ ya gũkũririkania atĩ nĩ tũrĩ na gĩthomo comora. Thank you. Eo nĩ certificate ya gwĩta ngavana witũ kũrĩa gĩthomo-inĩ gitũ nĩgetha goka gweterera president witũ githĩ tiguo na tondũ nĩ amamũkĩra rekei tũmũhũre rũhĩ. Thank you nĩ ũndũ wa mathaa ndikwenda gũkĩria hau kaũndũ karĩa kangĩ kariganĩra tũrĩ onake tarĩu nĩ tũkũmũrĩtie kaũndũ twĩ harĩa na nĩ njũĩ no gũkũgweta na ti kaũndũ koru na nĩ atwĩrĩra kũndũ tũngĩaka kĩndũ university rĩu koguo ũhoro ũcio mũtigakĩare kuona tarĩ ũhoro wa itherũ. Thank you our chairman tũhũrĩre chairman witũ rũhĩ rwega Your Excellency nĩ twakena mũno Ngai witũ amũrathime. Niĩ ngũtabanagia njĩtagwo William Njenga wa Kĩmani na nĩ niĩ coordinator wa Kiambu County. Pia nĩ njokagia ngatho nĩ kũnyamũra akahe gĩtĩ kĩu kĩa Archbishop nĩgetha ndungatĩre andũ ake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ihinda rĩrĩ na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda gwĩta Honorable Maiyũ harĩ ũrĩ tafadhali ũka nĩgetha twĩtĩre mũtongoria mwathani arogocwo tũmũhũrĩre rũhĩ rwega Honorable Maiyũ na ũgeithio ũcio ũngĩ ũmwĩre 10 bila kabisa. Thank you Mheshimiwa Gavana, kiongozi wa county Mosheke na DG na ma MCA wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kilaji naitwa Maiyũ. Maiyũ ni mtu ya mkono ya Mheshimiwa Gavana kule Moyoko. Mimi napigana na pombe huko. Alinipea kazi huko na ukiona naendelea kunona ni kazi ya huyu mzee. Nichukue nafasi hii kwanza nikushukuru Mheshimiwa Gavana. Hapa tumekuja mara kadha wa kadha, tunapata mikutano ni mingi, lakini kwa sababu ya leo Mungu akatujalia neema hii ili tukue mahali hapa kwa sababu ya hawa wakorino wenzangu. Ni marafiki zangu sana wakiongozwa na Bishop Kago, simuoni mahali amekaa, na ningependa chairman wa Ruiru ukuja dakika moja tu ili turudishe program pande ile niseme kitu. Mheshimiwa Gavana, mimi kukua hapa niko hapa kwa sababu ya hao watu wa Ruiru sub county. Wamekuwa marafiki zangu kwa muda mrefu na wako na ibada yao pia ya Ruiru sub county. Tunaita Ruiru constituency, lakini kwa sababu juzi ulikuwa kule Ruiru wakakaa na Mheshimiwa Kimani Nduta wakaona ni vizuri wakasema ni vizuri hiyo ibada waipeleke kule Kawasukari. Kuna Felma Park umeitengeneza vizuri, iko na kabro, iko na choo mzuri, zimetengenezwa na county na itakuwa kule tarehe 22 mwezi ni wa 6 mwaka ni huu. Kwa hivyo baada ya kuondokea ile ya Mheshimiwa Rais, sasa wako na yao ya kuita baba wao wa county. Sasa ukuja officially, wewe ndio utakuwa chief guest ili unganike na hao watu. Sisi tunasema namna hii Mheshimiwa, hata ukitupatia kazi tufanye kule mashinani, tunaunganisha watu wote, jamii zote, tuhakikishe ya kwamba Mheshimiwa Gavana ameenda 10 bila kupingwa, na tunaita ni KBK. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, mahubiri imehubiriwa hapa na tayari laini iko clear, na hakuna kitu inanifurahisha kuona ukiwa na hawa ma-MCA wote. Hiyo ina maana kana kwamba uko na watu wa kukushikilia mkono. Na sisi Kiambu yote, kazi yako inaonekana.
Na tunasemanga mti bila matunda hauwezi fanywa nini? Hauwezi rushiwa mawe. Kwa hivyo hiyo mawe yote unarushiwa, unaichukua, unaiweka stall, tukifika 2027 tunaingia express bila mambo mengi. Mungu awabariki na tunashukuru kwa nafasi hii. May God bless you. Thank you. Tunataka chairman present hii kwa mheshimiwa gavana ili tumalizia pale. Anapo present ningependa wote wasimame ili tukaribishe sasa majority leader. Ni wakati wake sasa. Namna hiyo nataka tusimame. Alafu fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Namna hii we stretch. Karibu sana, karibu sana. Tunangojea hiyo picha, tunangojea hiyo picha. Asante. Thank you. Weka mikono namna hii, namna hii, namna hii. Moja. Karibu. Mheshimiwa majority, salimia watu wa Kiambu. Haya, tupigie mayo makofi yake mazuri. Thank you muno, Your Excellency the Governor. Na atongoria aya itu tutongoretio ni chairman wa Kiambu County, Korino sector na MCAs yothe ara twinao. Mwathani agocwo. Tumukumia Yesu Kristo. Thini nĩ ngeithi njega icio. Na Governor nĩ wega na tukenete tondu wa kugenerwo nĩ ndungata ici cia Ngai. Na toria ngukwirite twi mucemanio haria thiini tondu njuhe na MCAs matoi nie ngoragwo ndi mukurino ngoro. Aithamara njira mena kio muthi ndari nie ngirerwo nie ndoraga kanitha ya mami ngathie kanitha kwi muhunjia wari kwe wetagwo Kihungi aria akuru no mamumenye ni mwe Kihungi riu Kihungi nie nikuo ndathia tondu naga kuhiriirie Ngai toguo twoka ha kwaura Kihungi twathiaga kungiarire muno athiaga kahoera kamuteini nake randu mainuke na ihenya mbura matana kinya muci gathandana koguo nie ndetete ngorinu muno na koguo kinya muthi uyu ndoka Juja nie ngiheo wira wa patron wa ngorinu cia Juja na chairman wakwa haria nie niko ndi patron wa ngorinu Juja ithe tigwo chairman koguo mwanyona mukamenyaga nie ndi mukurinu nginya ngoro akurinu ni sawa andu aitu koguo ngiaria ndiraria na andu athirito yakwa na Governor ni wega muno tondu wa guturera andu aya na ni maria wega muno especially mwanake uyu na itwakena ni kuigua akurinu athomu na kuo ni ndetikirania nawe hindi yo ngi Governor tondu njui ugakorwo wina MCAs bunge ngima ni ugatukurureria akurinu maiganona hindi yo ngi twakorwo na Sara Kimunyi no ru tukire na njamba ingi guku cingituika maigirite matetage magatetaga tondu wa Kurino na tondu wa andu a Kiambu kana ni ate andu aitu ni twekete wega na tondu wa mathaa tugutwarithia ihenya ndahetwo nigetha ndimumenyithanie na MCAs ara me haha no mbere ya njikite uguo ni ndaigua chairman na ari othe maria haha undu mwera matana regana naguo ni ati Governor wa Matangi wira ni arutite kana ndarutite no ndore ni ngi wangenia ni ati umuthi tukiuma haha tiri wake wanja giki no waririo ati tiri wetikire Governor akindereke kundu kuriku na tondu ni njue ti miario ya gute mundu wothe ungeciria ati no ahote kugeria kuruta Governor wa Matangi guku thutha wa kwaria na mugambo uria twaria naguo emenyerere tondu mugambo ni wikete atia koguo aria maigue ndeto icio na icio ticio ndeto cia kwiyugithia na njuge ithui ta county na leadership yo yothe mukuona haha twokire hamwe na Governor wa Matangi tondu njue nyumukire andu ugi ameha Governor ni leaders as sub county ciothe koguo atwa andu uguo na kuo ni andu mena ugi munene muno ni njue ni managucia radio na makoigua kuma hindira waikarire giti-ini giki weritwo ndukandira mieri 3 wi Governor wa guku no Ngai oro wa guitiririe maguta no kurugamitie nginya ihinda riri na no gutuma urekie nginya 2027 na tuthie miaka ingi kana ati andu aitu koguo ni ndacokeria MCAs ya ngatho tondu wa gukorwo nio marugamire ithenya-ini riu maringiririo ni ara akwenda maundu moru acio nio marugamire makiuga mibango yo yothe macoke nayo na koguo nikio ngwenda kwira my brother ona mangigeria ndeto icio kuga na itingiuka cia impeachment thiini wa county assembly itu gutire kindu ta kiu kingihituka na mamenye uguo mekuria mari kana ni ati andu aitu tondu wa Governor ena njamba cie haha aria marugamire na uma na kihoto na tukiuga ni tukureka andu aitu a Kiambu mari matunda mega na nikio moigwa ona gutire mundu tararugama haha kauga
nĩ maiguĩte ũhoro wa ECD centers. ECD centers nĩ natharĩ, na gavana akĩte natharĩ 309 kuma hĩndĩ ĩrĩa mwamũthurire. Mũhũrĩrei makobi. 309, na natharĩ icio citũ gũtirĩ mwana ũthiaga akainũka atarĩte, akainũka atanyuĩte cũrũ rũcinĩ, akarĩa matumbĩ thaa 4, na mũthenya wothe wa Thursday akanyua bagiti ya iria. Nĩ ũhoro wa makana nĩ maheni. Oho agacoka tondũ wa kĩo gĩake na nĩ arĩ na muoroto wa gũteithia andũ aitũ thĩinĩ wa sub county citũ, agatwakĩra mathibitarĩ 6 ma level 4. Na no ndĩmũtarĩre tondũ ti ndeto ikĩrĩ cia mũũ. Wathiĩ gwitũ Juja kwĩna thibitarĩ wa level 4 harĩa Gacororo. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Karũri nĩ mũgũkora thibitarĩ wa level 4 ũrakirwo. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Thogoto nĩ ũgũkora thibitarĩ wa level 4 ũrakirwo. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Rari nĩ ararĩkirie thibitarĩ. Wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Bibilioni nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. No wagĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Gĩthũngũri githĩ mũtigũkena wĩra no ũrathiĩ na mbere. Gavana nĩ wega tondũ wa gũtũteithia. Thibitarĩ icio mwaigua ndatara, gũtirĩ thibitarĩ ona ũmwe ũtarĩ na itanda makĩria 100 rĩa 80. Tũmũhũrĩrei makobi. Agacoka agathiũrũrũka kaunti itũ agatwakĩra mathibitarĩ mangĩ 26 ma level 3 thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu mũmũcagũrĩte. Ũcio nĩ gavana wa gũthaka na wĩra. Nĩ muonete ũrĩa ekĩrĩte solar street lights. Nĩ muonete ũrĩa athomithĩtie ciana citũ na basarĩ. Na gavana tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtambũrĩte makanitha, ngũhoya na gĩtĩo kĩnene nyihĩte atĩ chairman ũyũ na atongoria aya tũmanengerage bursaries forms na nĩgetha magateithagia akũrinũ arĩa gwitũ kũra macinani. Kana nĩ atĩ andũ aitũ ithe ti wega ũguo, tondũ nĩ njũĩ nĩ twĩkaga ũguo na ndini iria ingĩ, ona akũrinũ aratakwa reke tũmĩkage ũguo. Koguo twĩna ũhoro ũcio na nĩ wega gavana, na tondũ ndikwenda gũte mahinda njũrie MCAs arĩa twĩnao maumĩre haha mbere na tũmahũrĩre makobi mega. Nĩ andũ a bata mũno ya mwamona, matigire mĩhang'o yothe moke mamũkaribishe tondũ nĩ mũĩ inyuĩ mũrĩ andũ a bata. Na tondũ wa mahoya mau mwahoya haha mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda kũmarathĩra aya me haha atĩ gũtirĩ ũgate gĩtĩ gĩake. Nĩ twetĩkĩrania ũguo andũ aitũ? Nĩ twetĩkĩrania ũguo andũ aitũ? Aya tũkĩanjĩrĩria na Professor Ngaroia o nake acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gesha Tigoni kũrĩa Limuru, tũmũhũrĩre makobi. Mũthuri ũyũ mũraihu tani etagwo Mose athurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gĩthobokoni Gatũndũ North, makobi. Mũthuri ũyũ nake athurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Dumberi etagwo Mheshimiwa Shogi nĩ wa haha rũgongo. Ũyũ nake nĩ agĩa na igweta mũno gũkũ, nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ruiru Biashara Ward, Kimani Nduta, makobi andũ a Ruiru. Mheshimiwa Cedric Gacũnga nake nĩ wa kũrĩa Ikino Ward Gĩthũngũri, makobi. Mheshimiwa Monica Keguro nake nĩ wa kũrĩa Gatũndũ South, makobi. Nake mũthuri ũyũ tũmwĩtaga Jose athurĩtwo kũrĩa Chania bande ya Gatũndũ North, makobi. Tũkĩrĩ na Mheshimiwa Rebecca nake nĩ wa Limuru, tũmũhũrĩre makobi. Tũkĩrĩ na Mheshimiwa Mamayo ũyũ nake acagũrĩtwo kũrĩa Kabete, na nĩ muona tangĩagĩrĩrwo nĩ kĩremba. Aya no acio Mamayo acagũrĩtwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kabete kũrĩa thoko ya Wangige, makobi. Nake Mheshimiwa tũkamwĩta Rahab nake nĩ wa Gatũndũ South, tũmũhũrĩre makobi. Mheshimiwa nake etagwo Mũrĩma nĩ wa Gĩtuamba kũrĩa Gatũndũ North, andũ a Gatũndũ North nĩ makũmenya. Nake Mheshimiwa etagwo Zipindua nĩ wa kũrĩa Gĩthũngũri, makobi. Mheshimiwa nake etagwo Wangui nĩ wa Gĩthũngũri kũndũ gwĩtagwo Kĩamba, makobi. Mheshimiwa nake tũmwĩtaga Mzungu Moja kana Mheshimiwa Kahũra acagũrĩtwo kũrĩa Kĩganjo bande ya Gatũndũ South, makobi. Nake Mheshimiwa tũmwĩtaga Wairimũ nake nĩ wa kũrĩa bande ya Gatũndũ South, makobi. Mheshimiwa nake tũmwĩtaga Shira Gathoni nake nĩ wa kũrĩa gwitũ Ruiru, makobi. Mheshimiwa Shuru nake nĩ wa Gatũndũ South, makobi. Tũkĩrĩ na Mheshimiwa Irũngũ Esther Irũngũ nake nĩ wa kũrĩa gwitũ Juja, tũmũhũrĩre makobi. Nake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na kũrinũ nĩwe tũtongoragia na mahoya etagwo Father George. Ũyũ nake acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Nachu bande ya Kikuyu, tũmũhũrĩre makobi. Mũthuri ũyũ nake mũrata wakwa nĩ wa kũrĩa Wĩteithie etagwo Mwĩbĩri, Wĩteithie mũtige kũĩ kũrĩa kwa Hiti. Tũmũhũrĩre makobi. Mheshimiwa nake tũmwĩtaga Mheshimiwa Juliana nĩ wa kũrĩa Thĩka, tũmũhũrĩre makobi. Mheshimiwa nake tũmwĩtaga Esther Nyaga nake nĩ wa kũrĩa Thĩka, tũmũhũrĩre makobi. Mheshimiwa nake etagwo Wangui wa Matunda kwao nĩ kũrĩa Kĩamba, makobi. Njamba ĩno nawe cagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Mũcatha etagwo KK kũrĩa Kĩamba, makobi.
na wandu ararikirenga maugire watheti kwiremwo magicagura njamba ĩno ĩtagwo Kinyanjui. Tumũre makofi. Aini njamba ĩno nayo ĩtagwo Mũhĩnja no nĩ aratunguha na no agĩthũngũri taũni ũyũ. Tumũrire makofi. Mheshimiwa nake etagwo Hezron Nwaria Fai o gũkũ ĩni andũ agwaku nĩ makũmenya. O nake Zakaria guka wao na andũ ao nĩ akũrinũ ndimenyaga harĩa Geremba atereire. Tumũre makofi. No akũrĩa Kĩward makofi mega. Mheshimiwa nake tũmwĩtaga Mbũrũ wa Kameno o no akũrĩa Thĩka. Tumũrire makofi. Mheshimiwa tũmwĩtaga Eric Warami na Kabros nake acagũrĩtwo Ũthĩĩrũ. Tumũrire makofi. Mheshimiwa nake tũmwĩtaga Wacera na nĩ wa kũrĩa Rũirũ kũndũ gwĩtagwo Gatong'ora. Tumũrire makofi. Mheshimiwa Winnie nake nĩ wa kũrĩa gwitũ Juja. Tumũrire makofi. Gladys Wambui nake nĩ wa Kikuyu. Tumũrire makofi. Aya gũtikĩrĩ na mũmbaruya ũmũthĩ mwathani agocwo. O nake nĩ mũmbaruya handũ wa kuga kuma na andũ aingĩ na mũkũrinũ ũmwe tũkuga kuma na andũ aingĩ na mũmbaruya ũmwe. Ũyũ etagwo Sine Brian Simiu. Twĩna Mheshimiwa Napoleon o nake nĩ wa gũkũ kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a nĩkuo acagũrĩtwo. Tũmũhũrĩre makofi. Na Kaminja nĩ wageithio nĩ mũhunjagĩria nĩ aiguaga kiugo. Tũmũhũrĩre makofi mega. Njamba ĩno nayo mũthuri ũyũ nake mwamuona haha wona akĩhũrĩrwo makofi nĩ mũkũrinũ. Ndereba wake nĩ mũkũrinũ etagwo Nyũtũ wa Mwere na nĩ wa kũrĩa Kĩnjabi na nĩ njamba njega. Andũ arĩ muru mwĩkuo andũ arari mwĩkuo. Njamba ĩno ithe mũtiamĩona wega ithe mũtikiona tũrarĩkanĩrie twoka macinani tũtigwĩcitenderia. Asante. Nake mũthuri ũyũ nĩwe ũcagũragwo nĩ governor nĩwe ũcagũragwo nĩ governor MCA. Ũyũ nĩwe MCA wa governor etagwo Edi wa Nyathũna kũrĩa Kabete. Tũmũhũrĩre makofi. Ithe hatiagĩthiĩ wega nĩ mũkenete nĩ gũka gũkũ gwitũ headquarter. Twĩre governor tũrehage gũkũ kaingĩ. Governor nyeki ĩno tũtikwenda ĩnenehe. Andũ arĩa marĩtũteithagia kũmenyihia nĩ akũrinũ moka gũkũ tũkamĩrange kanyiha. Tũgĩkaribite deputy speaker witũ na nĩgetha nake agĩũke atũgeithie gũtĩtwo wĩra governor. Asante sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgĩithania ũguo. Thank you very much. Atongoria aitũ a gĩthomo gĩa Kũrinũ, Your Excellency the Governor, leadership ya Kiambu, matongoretio nĩ MCAs, my colleagues na aruti a wĩra a county. Wa mbere